William Samoei Ruto muthenya wa ira igongona riria turonanirie imwe kwa imwe kuma kuria kiharo-ini gia Kasarani. Daily Nation erauga Ruto takes over na aranengerwo ruhiu ruria rwa kibiraro ni ucio kuona hau ndegwire mudura mujashirira kana rataragira raitire kitara kitala kitara na kitara hiki kuraje kile kitara giki ri yakitwa na stainless steel yacoka gakabona dhahabu na ikoragwo hindira wanengerwo ri ni ati no uheane mawatho kana no wiri andu ratha oria ikona ikuria kinya jeshi-ini fire command iki nikio kikuheaga hinya ucio wa wi mutongoria wa jeshi ugagituika commander in chief. Yes. Riu akioya wathani muthenya wa ira he maundu maria arakianiriire. Tariu ngiro Daily Nation iratura kuria magoti-ini ni aracokeria magoti ngatho nyingi ni tondu wa guthingato ria gatiba yugite kurumirira gatiba na arauga igoti ni rikuongerwo ciringi bilioni 3 na kwamurwo kwa jaji atandatu aria maturite maregetwo ni President Uhuru Kenyatta. Undu ucio ngiarekire na nitukumarora wega mothe gatheti-ini ni atiriri Kamau ungithie bengi ati ukiruta ciringi milioni 1 kana ukideposit ciringi milioni 1 ureragwo taririe karugano karaihu cia kureha waruta mbia ici waruta ko warihwo niki ni ciaki na ni ciaku na ni uri okurihire ni aroneka no urendwo taririe ukora tikondo ucio ni urahuthire na maraiguanire na bengi ya bururi ni Central Bank kweheria undu ucio kaundu kage gakuhutia mwananchi wa kawaida na ihenya ri ni horo wa fertilizer no ahutia fertilizer fertilizer ati fertilizer ri ni kugwa na ikoro kuma 3,500 nginya 3,500 kamuko ka kilo 50 undu ucio ngi urekirwo na ihenya ri no maira maria marari ma county marikaraga mamwe marerigeirie na national government on national government ni ma county ni manengerwo no ha borithi borithi arerirwo atiriri munene wa borithi aikogo gitege gukona na hinya muingi muno ni gitege kia munene wa borithi tondu munene wa borithi no ori rugamagiria maundu ma borithi na egukore rugamitio ukiumbe ati no ori menyaga ginya uniform ire marenda ginya mishara no ori otaginya gucokia cira kwi mutari wa mathafu ma thirikari tondu ni kuma kwi ministry ya interior ne ukorwo na kigina giake ni ori rugamagirira kigina gia borithi na uhoro ucio niki ndirona ha uhoro wa subsidies ati nitakuna mundu na guoko guku na kumwitia na guoko kungi kwa hota kuritoha matuko maroka uhoro wigie bebe nicio turiaga ni mutu ondu mwe na maguta ma ngari iria gatheti irauga ati ciahota kuruga ire cieri makiria ciringi 200 in coming days. Twari horo wa maguta ni tondu subsidy ile thirikari ikaruta mbeca igakwira ati kindu kiagiria kuma ciringi 10,000 no nigetha uhote gukirugura 5,000 ri nitukunengera aria makendagia ici 5 cia iguru we ruta 5 na ni ruta 5 yani takuhuthiria mundu no niguo no nyu mwaruta mbeca icio mbeca icio imo o muhuko kuri we kana no thirikari ya ciothira koguo ni ta faita ria mwangio ya nyiha riu kuratuika ati undu ucio oeherio bei ya maguta na mutu ni kuruga makiria maciringi 200 hakinya ni horo wa githomo giki gia CBC ri kuratuikire ni guthondekwo timu kana committee iri aciari megutwara maoni mao kuriyo nigetha iharirie mendekithia gwikinya kianjiriria kia mwaka uyu ngiri kamiti ikoro ikiuga ikuona githomo giki gia CBC gitwarithio na njira hana atia na makarehe na magire kurehe mendekithia mao neguo mweri January next year early next year riu hari no ndo ndaiguite wauga ira this is where the rubber meets the road. Tarati katrere onaragio tomite wa signature. The president enajiririe wira na aracejia maundu mamwe maroneka tari mago ma kuhura thirikari rariho upsetting the existing administration. Na KDP rigathi wa Gachagua ni araniriire kana ni arerire andu mbere ya ageni maundu maria mothe anagerera. He narrated their frustrations. Maundu maria mothe managerera. No rugathi raiga beyond the rhetoric. Ona thutha mĩario mararirie kana mĩario marekire muthenya ira thutha kuria muma the hard work yera ni wajia. Haya good. Yes. Niĩ twina wakiri Edward Mureu mheshimiwa wa kuma kuria Gatanga county ya Murang'a tukeria uhoro wa maundu maya ma muthenya wa ira na uria wathani mweru gukorwo utaria no igwa gwatuika uhoro wa bebe cina goro muno na bebe ni imwe cia ingredient iria ihuthikaga guthondeka irio cia mahiũ mutu tukorwo na taramu wa maundu megi uhoro wa mahiũ gwitwo Halosa
Alex Gathi asante tuko tukira nake uria hihi thogora wa irio cia mahiũ na mahuthiro ma mahiũ kana mundu nda urimi wa mahiũ uria uthiite na mbere na kuongereka kana ni maundu mariko thirikari ingika ni kuhena recommendations yake tondu ni mutaaramu wa maundu megie uhoro wa urimi. Asante, karibu sana mwiroreri ungikuwa na kiuria kana mawoni namba itu ya SMS ni 22488 jitagwo kama waka ng'ethe. Good morning. Na ni jitagwo Njoroge wa Githĩ ndiracokere na mohoro maitu na njira nguhe maithaa rĩrĩ. Niwega muno ndikaida guthomera mohoro maitu na njira nguhe maithaa rĩrĩ na ritwa rĩakwa ni Njoroge wa Githĩ. William Samoei Ruto ni aroire mihitwa ta president wa gatano wa Kenya na Rigathi Gachagua ari ta munini wa president. Ruto na Gachagua marehitithirio mbere ya makirima andu kiharo-ini gĩa Kasarani ni mwandikithia wa magoti Ani Amadi na mihitwa yao irekirwo wira ni mucirithania munene Martha Koome. Mihitwa ĩrĩa maroire irari ya gwathĩkĩra gatiba na gũtungata wabici cia president na munini wake. Horo ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Kuringana na watho, President Muthure na munini wake mafatie kuhitithio Jumaine ya keri thutha wa githurano kia ugukindirwo igongona ritafanio muingi-ini na ritafanio gatagati-ini ga thaa 4 cia ruciini na ritigakirie thaa 8 cia miarahuko. Mwihitwa uyu ugitafanio ni mwandikithia wa ruhonge rwa magoti Ani Amadi mbere ya mucirithania munene Martha Koome. I also confirm that the time now is within the prescribed time and within the provisions of the Assumption of Office of the President Act. Gukiri uguo muthigi wa ruhonge rwa igoti uria uri na kirauni gia bururi mutwe-ini na baru-ini wi na ruri rwa ruhonge rwa magoti na ratiri ya kuiganania kihoto ukagathikwo kiharo-ini gia Kasarani. Kionereria kia ati ihinda-ini riu kiharo kiu gitwikite ta igoti na hau Koome ageta President Muthure William Ruto arie mwihitwa. The President-elect, His Excellency Honorable Dr. Ruto William Samoei. Agicukira ciugo cia mwihitwa thutha wa mwandikithio ucio wa ruhonge rwa magoti anyitite Bible na guoko kwa urio, guoko kwa umotho akaigirira gatiba-ini iria anyitiirwo ni mutumia wake Rachel Ruto. Ruto akaria mwihitwa wa mbere wa kwihokeka kuri bururi na gwathikira gatiba. I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling I assume as President of Kenya of the Republic. Oho agacoka kuria mwihitwa wa keri wa kuruta mawira ma ofisi ya president ari na wihokeku hindi no yothe muingi ugikungwira na thutha ucio akahura kirore mihitwa iyo igacoka ikahurwo kirore ni mucirithania munene na gwikirwo muhuri wa mucirithania munene na hau Ruto akanirirwo president wa gatano wa bururi na kuheo certificate ya mwihitwa. Ladies and gentlemen, His Excellency the President of the Republic of Kenya. Tumpongeze kwa makofi. Koome agacoka oho akamenyithia bururi guthurwo kwa Rigathi Gachagua ta munini wa president. The Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, to the nation. Nake Rigathi akirumirira gacira o kau ka Ruto akanyita Bible na guoko kwa urio, kwa umotho kuri gatiba-ini anyitiirwo ni mutumia wake Dorcas Rigathi na kuria mihitwa iri I, Rigathi Gachagua, wa gwathikira gatiba na bururi na wa kuruta mawira ma ofisi ya munini wa president kiwatho. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya onake akahura kirore mihitwa iyo igacoka ikahurwo kirore ni mucirithania munene na gwikirwo muhuri wa mucirithania munene na hau Rigathi akanirirwo ari munini wa president wa Ruto na kuheo certificate ya mwihitwa.
naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Congratulations, Your Excellency. Thutha wa mbica kĩhĩri cia atongoria ya erũ a rũhonge rwa wathani na ciao marĩ na maabitha ya a rũhonge rwa ũcirithania, mĩhĩtwa ĩrĩa Ruto na Rigathi marĩte ĩgekĩrwo gathandũkũ-inĩ na kũneanwo kũrĩ mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua nĩ igoti. Na igongona rĩu rĩgĩtirihwo thutha wa kuoya ndagĩka 40 mũthĩgi wa igoti ũkeherio na hau mĩhang'o ya mambũra ĩgathiĩ na mbere. Thutha wa gũkindĩra gũthurwo gwa President William Ruto Jumatatu ya kiumia kĩhetũku, igoti o rĩngĩ kũhetũkĩra mũcirithania mũnene Martha Koome nĩrĩmehĩtithĩtie wobici we hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua rĩkĩmoria gũthingata watho magĩtungata wobici-inĩ, gũtungata mũingĩ o hamwe na ũtungata kũrĩ bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto ni aheanĩte watho wake wa mbere kũrĩ mbũtũ ya mbirarũ thutha kwamũkĩra mathaga ma ũtongoria wa gwĩtĩkĩria ngadi ya gĩtĩo ĩrĩa ĩrambĩkĩirwo president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta yambũrwo na ĩthoithe yerekeire nja wa kĩharo. Ruto ni arahũthĩrire kana nĩarahithũririe bũrũri bendera ya ũtongoria wake ya rangi wa ngoikoni na ĩrĩa ĩna rũri rwa hurubaru rũrĩa nĩ gĩtugĩ kĩa kĩama gĩake kĩa UDA. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũyũ makĩria. Itemi-inĩ rĩa gũkindĩra ũndũire wa gũtiganĩra ũtongoria wa thirikari na njĩra ĩna thayũ ũrĩa wambĩirwo mũthingi nĩ President Daniel Moi ũkĩenjerwo mĩri nĩ President Mwai Kibaki, President Uhuru Kenyatta nĩ akinyanĩirie kĩĩranĩro gĩa kũneana wathani kũrĩ President William Ruto na njĩra ĩrĩa yarĩirwo nĩ watho wa kũramata ituĩka. Agĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũgarũ na ũndũire wake wa ihinda rĩa mĩaka 10, President Uhuru Kenyatta ndathiũrũrũkĩte kwamũkĩra ngeithi cia Akenya na thũrimĩte ngadi yake ya mũico ya gĩtĩo arĩ komanda mũnene wa mbirarũ mbere ya oete ithenya rĩake kĩharo-inĩ gĩa ituĩka. May I request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Kũringana na ũndũire wa ituĩka rĩa mbirarũ, President Uhuru anengerete President Ruto gatiba ĩrĩa yagĩrĩire kũmũtongoria ũtungata-inĩ wake. Na haha nĩho mũteithĩrĩria wa komanda mũnene wa mbirarũ ũrĩa ũrũgamaga thutha wa President athamĩire mwena wa Ruto kũharĩria ikinya rĩa bata rĩrĩa rĩcokaga kũrũmĩrĩra ũheani wa gatiba. Uheani wa rũhiũ rwa wathani rũri rwa ũtongoria rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩguo gatũrũka igongona rĩrĩ na rĩkinyĩte mũthia. Maabitha othe a mbirarũ rĩu magĩrĩire kũmba wĩhokeku wao kũrĩ President William Ruto. Anapoendelea kuchukua kiapo. Asante. Thutha ũcio President na mũnini wake maturĩtie maru mahoerwo, no kũringana na ũndũire wa mbirarũ nĩ mũgiro mũnene wa mbirarũ gũturia maru mbere ya maabitha ake, na nĩkĩo mũnene wa mbirarũ na komanda a honge ciothe ithatũ macokete itĩ-inĩ ciao ngero ĩno ĩrũgwo. And Your Excellency, sir, the first gift that you receive on your inauguration is this Bible that I have read to you. Tumpongeze kwa makofi anapopokea Biblia kutoka kwa Bishop Kariuki. Rwĩmbo rwa mbere rwa bũrũri rũgĩkũyũ rungu rwa wathani wa President William Ruto nĩrĩo bendera ya wathani wake yanĩkĩirwo a Kenya ya President Uhuru Kenyatta ĩgĩcurũrio. Ya Ruto nĩ ya rangi wa ngoikoni na ĩna rũri rwa hurubarũ. Rangi ũyũ na rũri rũrũ cikuruhanagio na kĩama gĩake kĩa UDA. Maya magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩharo ja, President wa kana acenjanĩirio ngari na ĩngĩ ĩna namba ta cia ngari iria ingĩ ikoragwo barabara-inĩ. Hĩndĩ ya President Ruto ĩgathĩkĩtwo kĩrauni na bendera igĩrĩ, ĩmwe ya bũrũri na ĩngĩ ya wathani wake.
President William Ruto akiyukia uge wake ta komanda munene wa mbirarũ cia Kenya ni arutite watho wake wa mbere wa gwitikiria mbirarũ cithoithe nja wa kiharo thutha wa kwambika ngadi ya gitio ya mwisho ya President Uhuru Kenyatta. Atirihite igongona ria kwihitithio gwake na njira ya guthiũrũrũka kiharo gia Kasarani na ngari ya munene wa mbirarũ. Kumanagia na riu nginya riria wathani wa President William Ruto gakinya muthia muthabara wake uritongoragio ni nduthi nyingaingi gukira na hau kabere mucii wa wathani wake ni thingira wa iregi na mbere ya atonyete igongona-ini o riothe riria bendera yake yambatiritio no kinya gugakoragwo na bandi ya maabitha a ugitiri ya kumunyita ugeni na mururi. Akenya makiambĩrĩria muthenya wa mbere wa thirikari ya ikereka rĩa gatano kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi igongona-inĩ rĩrĩa rĩgemetio nĩ ũndũire wa itĩo cia mbirarũ. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua thabarĩ-inĩ ya kũhingia ciĩranĩro cia kambĩini. Ngĩribotera Inooro TV kuma kiharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nega muno Wawerũ wa Nyambura. Munini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte igongona rĩa kũmwĩhĩtithia we na President William Ruto rĩrikĩte kana rĩkĩrĩte gaturumo ihinda rĩa kwenderio guoya rĩa kwenderio guoya hĩndĩ ĩrĩa maramathaga ũtongoria. Rigathĩ augĩte atĩ riria rirathamakire ihinda riao ria kumatha kura utongoria ni oritie Akenya kana oritie Akenya makiririe thirikari ino na kumahe ihinda mahingie maria meraniire kana mareraniire, akiongerera kuga ati marayukia thirikari ire na mageca kuria utongoria wa bururi wenyenyetio na njira nene. Horo tukaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Julius Karidi wa Munene. Rigathĩ Gachagua igongona rĩrĩ rĩa tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 rĩhete munini wa President Rigathĩ Gachagua ihinda rĩa kwĩiturũra thutha wa kwĩhĩtithio mĩguĩ ya mĩario yake ikionekana kwerekerio kũrĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩrĩa rĩu ĩinĩkĩrĩirie wĩra. Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. Thutha wa kũgathĩrĩrio ũruti wĩra wa President William Ruto rĩrĩa aikarĩire gĩturwa kĩrĩa rĩu ehokeirwo, Rigathĩ augĩte kwĩhĩtithio gwake nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩyathi mwerũ kũrĩ mũndũ wothe, makĩria kũrĩ arĩa mahũthagĩrwo kuna magũrũ itanya rĩao rĩa gũkinyĩra thingira wa iregi. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Ithaa rĩmwe thutha wa kwĩhĩtithio wabici-inĩ ya munini wa President, Rigathĩ augĩte ona gũtuĩka aya kwaga kũiganĩra iratũ-inĩ iria Ruto araharũkĩtie ũtungata-inĩ wake ta munini wa President nĩ ya kwĩrutanĩria gũtigĩrĩra ndana mũconoro na kana gũconora matanya ma Akenya. I beg the people of Kenya not to measure me with the performance of William Ruto because you might get disappointed. I'll try. I may go up to 60 or 70%, but feeling the shoes of this man is no small feat. Gachagua augĩte thirikari ĩrĩa makũmba ndĩkuma wĩyathi mũndũ wothe kũmĩruta mahĩtia na atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩkahũthĩra hinya wayo kwagarara ihoto. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago. Akioneka kũhũrĩra rũhĩ mũthingi wa famĩlĩ ũrĩa augĩte warũgama nake hĩndĩ ya makũmbĩ, mũtongoria ũyũ orĩtie Akenya kũgwa mawĩra-inĩ na hinya mwerũ gũteithĩrĩria thirikari kũihũria makũmbĩ marĩa matigĩtwo theri. We have come to the treasury and the coffers are empty. We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working.
I take this opportunity to thank my wife Dorcas, Pastor Dorcas, for being a prayer warrior, for praying for me in difficult times. And I must tell the people of Kenya, please take care of your families. Those are the only people you can rely on. Irifotera Inooro TV. Jitagwo Julius Karithi wa munene. No, Julius Karithi wa munene. President William Ruto ni amukirite acirithania kana ni amurite acirithania atandatu aria maigirwo muhohio mwaka muhituku ni president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta. President Ruto akiuga ati acirithania acio makehitithio kana mekwithio rurakia na niguo muthi muthenya umwe thutha wake kwihitithio. Hindi iyo Ruto augite ati ruhonge rwa magoti ni rukuongererwo kigina kiria magayagirwo o mwaka na ciringi bilioni 3. Uhoro turaheo ni marikitwa mohoro gwitwo Njenga wa Wambui. Mathaa manini thutha wa kuhitithio, President William Ruto ni amurite acirithania atandatu igoti ria gucokia macira riko. Haria President wa kana Uhuru Kenyatta aregire kwamura mweri 3 wa gatandatu mwaka muhituku. Ruto akiuga acirithania acio makehitithio Jumaine tariki 14 muthenya umwe thutha wake kuoya wabici. To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. Acirithania ni Agre Mushelule, George Odunga, Wilson Koril, Joel Goge, Evans Makori na Judith Omange, uria ni mwandikithia wa macira igoti-ini inene bururi-ini. We will also work with the judiciary to build high courts in the remaining 7 counties and magistrates' courts in the remaining 123 sub-counties and support their ongoing digitization program. Ruto ugite thirikari-ini yake ruhonge rwa magoti bururi-ini ni rukuongererwo kigina kiria magayagirwo budget ya bururi igithomo na ciringi bilioni 3 kumahotithia kugacirithia utungata wao na kurua na ungumania bururi-ini. For the next 5 years, these resources will support the bottom-up scaling of justice by increasing the number of small claims courts from the current 25 to 100. President Ruto augite ruhonge rwa borithi ni rukwamukanio na wabici ya president niguo kurehe wiyathi utungata-ini wao. I have instructed that the instruments conferring financial autonomy to the National Police Service by transferring their budget from the office of the president and designating the Inspector General as the accounting officer be placed on my desk for signature this afternoon. Ruto ugite kuhitukira obitha wa kurugamirira ugai na uhuthiri wa kigina ruhonge-ini ruru nio marimenyaga uria mekuhuthira kigina kiria magairwo hatari kurio mbeca iria mekuhuthira na uria megucihuthira toria kurario utongoria-ini wa President Uhuru Kenyatta. Financial independence of the police will give impetus to the fight against corruption and end the political weaponization of the criminal justice system, an undertaking I made to the people of Kenya. Irifotera Inooro TV, Jitagwo Njenga wa Wambui. Nega muno Njenga wa Wambui ni ndu wa riboti yaku. Ndio tumetikire tugicokereria niko kumenyithia ciegie maundu mamwe President mweru Ruto arathanire muthenya wa ira. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today.
bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagurĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩndĩrenda tũthiĩ nayo. Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩkĩ Karani aroneka makĩte ũguo nĩ kũigua Prita? No kũnjĩra mũirĩtu ũcio no. Mami, tigana nake nĩ ngũkwĩra. Nĩ atĩ itaranyita. Ndĩrenda mũnjĩre. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. President William Ruto ni amurite President wa kana Uhuru Kenyatta gutuĩka barothi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia na mabũrũri ma Rwanda, DRC na Burundi marĩa magomagĩrwo nĩ ngũĩ mahinda kwa mahinda. Oho ciĩranĩro-inĩ ciake Ruto augĩte atĩ nĩ ekũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthũrima mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBC na kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo kuona kana mũtaratara ũcio nĩ ũgũtwarithio na mbere rungu rwa thirikari njerũ. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. A momentous occasion for our country. Akirekereria ndũmĩrĩri yake rita rĩa mbere kũrĩ bũrũri ta president wa gatano, President William Ruto ambĩrĩirie wĩra ũrĩo na kwanĩra president ũrĩa ũrĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani Uhuru Kenyatta ta barothi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbara gatagatĩ ka ikundi ndegani na thirikari. I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya. Ruto augĩte Uhuru nĩ etĩkĩrĩte wĩra ũcio na amwamũrĩte kũringana na wĩra mwega ũrĩa ararutire gũcokanĩrĩria mabũrũri ma Afrika hĩndĩ ya itĩna rĩake rĩa wathani. Ruto ũrĩa wĩranĩire kũnyita mbaru mabũrũri marĩa magagĩtio nĩ mbara gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika no anĩrĩire Uhuru ta mũcokanĩrĩria wa mabũrũri ma DR Congo, Rwanda na Burundi marĩa marĩ rungu rwa maria manene kana Great Lakes. Ruto augĩte arĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitana na mabũrũri marĩa marigainie na Kenya gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ. Ruto erĩte aciari na arutani kwaga wagagu igũrũ rĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa wambĩrĩirie kũrutithio wĩra wathani-inĩ wa Uhuru. President Ruto augĩte ciumia-inĩ ciũkĩte nĩ ekũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara ũyũ ĩrĩa ĩkũrĩũnga bũrũri-inĩ ĩkĩoyaga mawoni ma mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte na thutha ũcio kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo rĩrĩ mũtaratara wa 844 ũratirihwo na arutwo a grade ya gatandatũ rungu rwa CBC magĩtanywo kũingĩra junior secondary. I will establish an Education Reform Task Force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. Ciĩgiĩ thirikari cia matũra, President Ruto augĩte Kenya megũthiĩ na mbere na gũkenera matunda ma thirikari ici angĩkorwo thirikari nene na iria cia kaunti nĩ ikurutithania wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ruto eranĩire gũtigĩrĩra thirikari cia kaunti nĩ ciamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari nene ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwagĩrithia ũheani wa motungata. I have no hesitation in accelerating the transfer of outstanding functions to counties together with the attendant resources.
President Ruto augite ni eyoneire we mwene uguni wa thirikari cia matura na githomo kiria githometwo ihinda-ini ria miaka 10 kuma kumbwo gwa thirikari ici ni giguteithia hari kwagirithia ngwataniro na unyitaniri wa thirikari nene na thirikari cia matura niguo kuguna muingi uthii-ini wa nambere. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ili Wakenya wapate nafasi kumsalimia Nwega muno mundu gwitwo Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku ni na ndio yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri. Mohoro mangi nona cihanda thaa ithatu cia rucini rero ria tabarira ya Inooro Rūciinī haria hothe uri. Good morning Jogo na muthiru geitheka muno, Patrick Kariuki geitheka muno, uranjira wikuria handu etwa kana ndingi makoe Karis wa Car Wash Ahero na Nakuru City. Jacob Gishohe wa Njoroge geitheka muno wikuria Githumu na ugetheririe muno cio wothe wa Githumu. Haya, Nixon Bro wa Ndugire nduke geitheka muno wikuria kundu gitagwo Kidaruma no ranjira ku no wira. Mundu gwitwo Merio Thidohio, Merio ritwa riega muno, Merio Thidohio geitheka muno raiga good morning. Milka Muthingati geitheka muno. Peter Kaguma wa Gacocco geitheka muno na ndegire ni Gacocco ni haria barabara-ini ya nyoka geitheka muno na ni handu ngukimenya wega. Mundu gwitwo Mari Leon geitheka muno, mundu gwitwo Elijah Kimani wa Kandara geitheka muno wikure Kandara no iga andu gimakui muratirira mwena mundu gwitwo Susu wa Twana. Beatrice Muthoni geitheka muno ndakuona na rego geithirio Benson Wairegi, asante sana. George Kihwaga geitheka muno wikundu gwitagwo Ruiru na mundu gwitwo Elijah Kimani wa Kandara uranjira wikundu gwitagwo Kandara kundu gwitagwo Muranga. Wakia Mara Comedian geitheka muno ndugi makwita Elijah Kimani wa Kandara na Wothaya mwari wa Mwangi ona geithikira hau ritwa riaku ni Wothaya. Asante sana. Haya, mundu gwitwo Christopher Gitauka na Buda geitheka muno na ugeithirie a Cristiano othe kanitha wa Catholic wa kuria kundu gwitagwo Ikino na a Cristiano kanitha ucio haria hothe mari. Mundu gwitwo Jeanette Gatahi uraigo geithirio mutungatiri wanyu etagwo Reverend Peter Gitau na mutumia wake Mire Waithira wa Gitau na ndakwena uraiga uriga wewe mukenu. Mundu gerega ni mukenu ni mundu gwitwo Inspector Stephen Kemiti arajira good morning brother na ni marakenia ni uria mararorire makirumira igogona riu guku kwa Inooro muthenya wa ira. Hasana waku tuzigeitheka muno araiga riu ndongi riu gutiri ndongi riu ni kurutirwo wira. Haya, mundu gacoka kanjira etagwo Keiro artist wa Dragwa Gamini wa na maundu mothe ni mega na ya muichere guthoma ni ya mundu gwitwo uri rajira etagwo atiri rajira etagwo heko kwa wingi kwa President William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua ni ndakwena mundu tugicero fancy kinyozi wikure mwena wa Karatina. Kama unie kuhutia andu ereta tunigetha tucokererie na gathiti na gwajina mundu etagwo Mr Jagon aracokeria ngatho kamitire rafagite igongona ria muthenya wa ira ni undu ori igongona riu rirathire na mbere na rirarikirira wega hatari na kuhingicana. Agakiuga kudos kuri organizers a muthenya wa ira. Mundu gwitwo Hosana wa Kutus arauga riu hatiri udongi riu ni kuruta wera, kurutira bururi wera, kurutira muingi wera na gikeno kiri ogoro. Thengio Hosana wa Kutus. Steve Kariuki kana SK arauga geithikai anori a ruriri wira wanyu ni mwega, keep it up. Ari kuria Moi Forces Academy Lanet. Shegeje si Silver Mist Garage kuria bypass arauga ari kuria Rwai. Riu president ni arehetithirio riu tuna president wa gatano William Ruto riu ni turute wira. John Magi Darasa Murera arauga ndari na uru na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Wangari wa Muriuki arauga tuned in as always na mukigia na muthenya mwega. Ona wetaguo Wangari wa Muriuki ugia na muthenya mwega na utidie thayo. Twabe tuikiria tugicokereria ri tumuramure ngatheti ici toria ciandikitwo na nguona wega umuthi tukwajia na ngatheti ya The Standard. Sawa tukabe tuikiria turacokereria thakaire atari kuraya.